Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wakwa, njoke ngũcokerie ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ ũrĩa ũthiĩte na mbere gũkorwo ũkĩnyitana hamwe na ithuĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie mwaka wa 2023. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ tondũ mwaka ũyũ wa 2023 nĩ tũhotete gwĩka maũndũ maingĩ mũno, tũgakĩra andũ aingĩ nyũmba nyingĩ makĩria ũrĩa twabangĩte. Na nĩ ngwenda gũcokeria mafans othe a Ngũgĩ wa Karanja MC TV ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũrũgama hamwe na ithuĩ. Inyuĩ mwĩtĩkagĩra gũtũhoera, gũtũhe mbeca nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩka project icio ciĩ ciothe. Nĩ ndamũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo ũcio. Rĩu nĩ twakinya mũico wa mwaka ũyũ wa 2023. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno. O ta mũtugo ta family ya Ngũgĩ wa Karanja MC TV, The Mũrĩo Family, nĩ tugaga tũkĩhinga mwaka nĩ tũgũkorwo tũgĩatuga andũ arĩa matarĩ na ũhoti wa kwĩgũrĩra Christmas na njĩra ya gũkorwo tũkĩmatuga na mĩtu na mĩcere na cukari nĩgetha mahote gũkorwo makĩrĩa Christmas na njĩra njega. Na nĩho tũgũkorwo twĩna mũbango wĩtagwo Adopt One Family for Christmas. Ũguo nĩ kuga atĩrĩ, atĩ we wĩ hau ũrĩ no ũhote kuga atĩ kwĩna family ĩmwe ĩkarĩa Christmas nĩ tondũ waku. Ũtũhe ũteithio ũcio nĩgetha tũhote gũkorwo twĩkinyĩra andũ aingĩ mũno tũrĩa kũngĩhoteka, nĩgetha tũkorwo twĩkinyĩra mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno tũrĩa kũngĩhoteka. No ũtũgũrĩre mũtu, no ũtũgũrĩre cukari, no ũtũgũrĩre mũcere, kũringana na ũrĩa Ngai akũrathimĩte tondũ tũrathimĩtwo ũndũ ngũrani ngũrani, nĩgetha tũhote gũkorwo twĩkinyĩra mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno tũrĩa kũngĩhoteka. Namba itũ ya gũtũtũmĩra ũteithio waku nĩ 0794 308 645 nĩgetha tũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩhutia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno tũrĩa kũngĩhoteka. Merry Christmas and a Happy New Year.